Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Kenya kugirika muhatikano-ini wa barabara mbere ya bitika ya Kenya na Madagascar. It was forwarded to ODPP, who directed that an inquest be conducted, and the same has duly been registered before the Nyeri courts. Thuthuria wa mutino wa mwaki uria woragire arutwo 21 thukuru-ini wa Hillside kurika. Thirikari kuga niragitira agendi riria aria marahingiriria thama ya ngati marutirwo mukana. Na maraikara thutha wa mieri iri moka no ritari ni mabata na ikiro kinene muno na gwa kahinda iki andu ni marathinika muno tondu guikaro ciana tureta kuigura cukuru wiki turorete. Na makiria ma family 800 kuma Kioto Naivasha guthamio ni muyuro wa mai mairia ria Naivasha. Na riu tuigire mohoro-ini toria mathiete na mbere na kuhaneka guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi no kaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wamo na tukianjiriria ni ati kwaga uigiririki wa kiama kia DCP ari kumenyithia maabitha a borithi iguru rigie micemanio ya ira riria mutongoria wa kiama giki Rigathi wa Gachagua araingiraga bururi-ini niguo uracungiriria ngahiha na tharikira. Minister ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen niwe ugite o hindi ya icera riake kaunti-ini ya Kirinyaga kuria akomithitie ngahiha cia muthi wa ira akiuga ni marathie na mbere na gutabania uthuthuria kuma ni amaracitafanirie. Boni Wathuku ni waratuhingurira Inoro miaraho na riboti ino. Icera ria Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen gicigo-ini kia Mount Kenya rirekereire kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria okiriire ateti aria maratumura ngahiha guku bururi-ini. Murkomen yokereirie atongoria kiama kia DCP kumana na ngahiha cia muthi wa ira kuma kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta akiuga ati atongoria ni mararegire gwathikira ritana ria honge cia ugitiri cia kumenyithia maabitha borithi ciigie micemanio yao. And that's why we were saying, if the team was intended to do good for our country, they would have worked with the police. They would say, we are welcoming our visitor. Can you give us a designated area we want to welcome? Can our vehicles be parked in a particular manner? Can we be escorted to the place where we want to have a rally? And then everything would have been fine. But this idea of ignoring the importance of security sector in terms of such events is totally unacceptable. And I remember ogereirie ati atongoria kiama giki kia DCP matiraheanite notithi ya gutafania micemanio kuri honge cia ugitiri guku akiukirira miario ya munini wa mutongoria wa kiama giki Cleopas Malala ya ati matiagirire gukorwo makihoya rutha rwa gutafania micemanio ino. And we request political leaders to cooperate with police officers in all the investigations related to violence. We want everybody to carry out their political activities in a peaceful environment, and we don't want violence. Muthi wa iradikia mohoro hamwe na muingi ni maratharikirwo ni nyanake na indo cia irathukangio. Murkomen akiranira ati ni mambiriirie uthuthuria na aria maratabanirie ciiko ici ni magukorwo magitacokirio makinya ma kiwatho. So it is regrettable that the journalists were in that situation. And I think going forward we just need proper deployment of police officers so that they can also protect not just journalists but members of the public. And maybe this is something we can work with the association for the journalists and to see what will happen during such events. How shall the local police commander dealing with those issues, how will they, what we can tell them to secure the journalists. There must be close relationship between the media and the police office. Oho ni ahithuritie ati uhuthuri wa dawa cia ndugungi ona njohi kaunti-ini na Kirinyaga ni wanjitie guikuruka na gikiro kinene undu uria ugite ati ministry yake ni iretira. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Egatho Boni Wathuku. Na makiria ma family 800 iria iraikaraga itura-ini ria Kioto Naivasha ni ithengetio kuma micini yao ni mai kurumirira mai kuyura iria-ini ria Naivasha na guitikirira micini yao.
Minista wa migunda Alice Wahome augite ni maramurika uhoro uyu niguo mone uria mangithamia aria hutie na ho kumurika thina uyu kaimana. Aningige wa nyamu niwe tuhariirie riboti ino. Mwaraho uyu wa mai maria maitikireire nyumba-ini cia aikari kumana na kuyura kwa iria ria Naivasha ucenjetie mbica ya itura ria Kihoto, aikari magitigwo na kiagago gia kurigwo mekurora na ku. Mwaka uyu mokite maita matatu na maraikara thutha wa mieri iri moka no rita ri ni mabata na ikiro kinene muno na gwa kahinda iki andu ni marathinika muno tondu guikaro ciana tureta kuigura cukuru wiki turorete ciana nyingi andu mathamina kundu kuraihu kundu kilomita 10 nginya 20 tondu kure mundu arone na nyumba tondu nginya tha icio na cioro ni njihuru riu turarigwo tuguthamira ku mai magioka tutirefangite nginya na mbia cia guthama mai mokete makaingira nginya nyumba riu turarigwo ni twiki atia ni mai mothe ri maikurukaga na guku ngona mahuta no na maria wengihota kudaivaje mahũthĩre maĩ mau no ike utokana ndirehaga mai marewa noyo niyo rehaga thina uyu wothe. Mĩciĩ ya aikari, makanitha, macukuru na cioro ikihutio ni mũiyũro uyu na njĩra nene, amwe makiambĩrĩria kuoha mĩrigo na guthama, angĩ magieterera kuona kana maĩ maya ni mekuhwa, makiuga matireharĩirie. Hoya itũ gwĩ thirikari ni matuteithĩrĩrie na kũndũ tũngĩthamĩra tweherere maĩ maya. MCA witũ niyo yona mathĩna ma mũndũ matuteithĩrĩrie tũgĩcokera gũkorwo ngoi gũkĩenda ngĩrĩkia tondu nyumba ono go tiga nĩ ũndũ kwĩna maĩ maingĩ itanda mategete na mahiga rĩu marakomana na kũrarugũrwo mahiga igũrũ rĩu andũ gũkũmarekera ta nyoni itara-inĩ. Minista wa migunda na waki wa manyumba Alice Wahome augite thirikari ni irathondeka kamiti ya urumwe wa honge cia thirikari kumurika uria aikari aya mangithamio kaimana, ona gutuika ni augite nyingi cia icigirira iria ikoragwo itigitwo hugururu-ini cia iria ni ciigwateirwo ni andu kiumbe. There could be a few areas where it's a natural maybe consequence, but there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini ama waziri wa ardhi. Kwina guoya wa gutumuka kwa mirimu itura-ini riri ria Kihoto kurumirira wingi wa rwagi, undu umwe na cioro kurerio ni muiyuro wa mai. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Aningige wa nyamu. Namo meharĩrĩria mothe ma ngucanio gatagati-inĩ ka Harambee Stars ya Kenya na the Island Zebu ya Madagascar ni marĩkĩte na timu ici nĩ igũcemania ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani thaa 11 cia hwaĩ-inĩ wa ira. Athaki othe ya timu ino ni maragĩire na mweke wa kũnogora mĩkiha yao mbere ya ngucanio ino, na kũringana na kocha munene Benny McCarthy gũtirĩ muthaki wake wĩna nguraro na Crispin Erambo uria wonirio kandi ndune hindi ya ngucanio ya Morocco ni arĩkĩtie gũcokereria timu-inĩ ino thutha wa gũtungatĩra mũkana wa ngucanio ĩmwe. Rĩrĩ nĩ rita rĩa 12 timu ya Kenya na Madagascar iracemania, na harĩ maita 11 maria macemanĩtie Madagascar ihotete maita 5, Kenya ikahota maita 4, na hotani wa ica ikuhĩ warĩ wa bao 1-0 mwaka-inĩ wa 2019 gũkũ ikiuma ndĩrũ harĩ ngucanio igĩrĩ. Ndũrĩ icio ciĩgiĩ mũbira nĩ atĩ magana ma Kenya makĩria ahũthĩri a barabara nene ya Thika marokire gwĩkora gĩthagathago-inĩ gĩa barabara kũhingwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene makĩria barabara-inĩ ya Northern Bypass. Nĩ ũhoro ũgagaĩtie mĩhang'o ya aingĩ thutha wa gwĩkora mahatĩte barabara-inĩ na angĩ makiumana na kũhoria ngari na gũciga mũkĩra-inĩ wa barabara. Wangui wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Rũcinĩ rwa muthenya wa Jumaa, barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thika, mũigana wa ngari no mũnini tu kuona kuma Ruiru, ngari cierekeirio barabara-inĩ ya Northern Bypass. Macũngĩrĩro nĩ mũtindĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũtambũrũkĩte kuma oro Kahawa West gũthiĩ nginyagia Marũrũi. Ngũthiaga town nyumĩte Ruiru, ndakoraga na jam kuma Kahawa West tondũ bara ya Thika Road nĩ hinge, ĩhingirwo bypass. Huo gutire guthie na gutire gucoka tuhinganĩrĩirie guku. Jam tumefungua kutoka Thika, wezi penetrate Thika
nikaona nikimbie na hii hapa pande hii, warehouse yetu iko hapa hivi nini, but all of a sudden niko stuck hapa. 8 nilienda nimekuwa Jacaranda mashughuli kidogo nikamaliza. Around 9 kukuja hivi bypass imeshikana, Kamiti Road imeshikana. So leo kwenda job imekuwa noma sana. Hii jam ilianza kitu saa moja. Hapo jam ilikuwa ishaanza kushika. Sasa hii tuko hapa Maroroi, barabara ya bypass. Jam imeshika mbaya mpaka watu wa Nduthi sisi hata mali pa kupenya inakuwa noma sana. Githagathago giki kia mutindekano gigicogereria matereba amwe kuiga ngari ciao mikiraini ya barabara ni kwaga wa gwika. Ngumite mathaini ma themwe na thaa ici nĩ thaa 4 na thaa ici na nuthu tugae na 33. Koguo ni almost 3 hours ndi haha ndona gutire wira ungeruteka. Ndakiwa ngipaki ngari njeteire uria gugikara. Unajua mpira iko Kasarani na hii barabara zote Kamiti Road washafunga the service lane, so ima affect kila kitu. So gari zote zinakuja Southern Bypass. Sasa Southern Bypass iko packed. Naona hata mimi nimepark. Sasa hizi kwenda job imekuwa noma. Amwe marekiria mihango yao ya muthenya o haha thutha wa guikara barabara mathaa maingi makiuga tikihoto kuroka kuhinga barabara na mufira urathakwa mathaini ma hwaini. Maybe ni cancel kwenda game job. Niongoje ifike saa 7 nianze kwenda nini kwa mguu. Leo gari italala hapa. Barabara mapema sana, game ni 5. So masubuhi hivi wangeacha watu waende mampoka zao wapige mahasol. Juu game bado sio ya mapema, but wamefunga road mapema sana. Wangefunga kuanzia kitu saa 6 mpaka saa 7 kama watu washaingia mashughuli, ndio ingekuwa best. Ahuthiri ya ngari magikaya utwikite mweke wa kahwa ka atwarithia nduthi kwirua kuona nio mahugukiirwo ni aria mekorete hatikaini ya kuhingia mihango yao muthenya. Pande yetu leo naweza sema leo ni jajaria ametuletea mboka. Juu napata jam imeshika, mudhee zienda na mati na bidi ameshuka tumie miti ya Nduthi. So Nduthi unajua ni haraka kupenya penya. So unaweza sema job iko too fine. Ona Kenya ingi makiendaga kurugama na timu ya bururi ya Harambee Stars betikaini cia CHAN. Aingi ao ni aria mekorete githagathago-ini kia muhatikano wa barabara kumana na barabara imwe kuhingwo, makiendekithia thirikari kuiga mitaratara miegega hindi ria kwina maundu ta maya. Ngiribotera Inooro TV kuma barabara-ini ya Northern Bypass, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Egatho Wangui wa Mwangi, na ni wega we urehariria gukiuma ukimenye kuria Thika Road ni hinge na barabara ya Northern Bypass kuria ngari ciothe ciureire na kuo muhatikano uhana kindu ora utangitariria. Mwandiki mukaru ministry ni ogitirire Modomolo oretie muingi kuiga thayo na kurumirira mitaratara iria eigitwo niguo kunyihia muhatikano mbere ya betika ya Kenya na Madagascar kiharo-ini gia Kasarani niguo wethe mabururi hatikaini ya rucamio rwa kuna mwatho ma CHAN. Omoro ugite ni mongereire ceceni cia kwirorera betika ici nginyagia 13 akienda muingi kuhuthira barabara iria mathireirwo. Oho ni areire muingi wa Babadogo wakwo gwa kiharo giki akiuga thirikari ni tanyite kuhuthira makiria ma ciringi milioni 50 niguo kugacirithia iharo itiganite matura-ini. Tunasema tusichome game, and that is why we have now opened other areas where Kenyans can be able to watch the game, like here in Babadogo. We have a total of 13 fan zones across the city, and we have also done the same in other parts of the country. So we have surmounted the security challenges, and you may have noticed that CAF have actually increased the percentage of those who can get into Kasarani from 60 to 80% for this evening's game. And our expectation is that by the time we go to the finals, because we are hosting the finals, we will have we'll be allowed to do full capacity. So mine is to appreciate and commend Kenyans. They've shown a lot of patriotism, and the success of Harambee Stars so far, apart from the individual talent, apart from what the coach has been able to do, there's been the 12th man in the game who are actually Kenyans, and they deserve all the accolades that go with it. Akigwa we otakire na tigiti wa kuingira kuria Kasarani kwina cionero 13 guku bururi-ini kuria ungithie kuonera ona ginyagia hau haku nyumba no ukionere mufiro ucio na tugakiendithiria timu ya Harambee Stars uhotani. Tugitigana na icio ni ati Commission ya kuhurana ugumania EACC ni anete maritwa ma magavana atatu aria mariturwa-ini no mwe wa tene kuri wa ofisi ya mutongoria wa thitango cia muingi aya magikuruhanio na ugumania na uici wa indo cia muingi. Ruhonge ruru rugite rurorete kuinikiriria cira wa magavana angi atano
a ihinda rĩrĩ na angĩ 11 a tene arĩa onao manyitĩtwo na mahĩtia ma ungumania. EACC oho yugĩte ndĩrĩ ĩrambĩrĩria ũthuthuria wa ungumania ũrĩa ũcukĩirwo mbunge ya bũrũri nĩ President William Ruto. Over the last 8 months, as you are aware, I'm in office for about 8 months, the Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations. In addition, the Commission is at advanced stage of investigating the following. 1, 5 sitting governors. 2, 11 former governors. Naguo uthuthuria wa mwaki uria wacungiririe ikuo cia arutwo 21 thukuru-inĩ wa muthingi wa Hillside Academy Darasa ni ũrĩkĩtie kũrĩka na Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro Hwaĩ Waira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa augĩte nĩ kũrabatarania mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũrĩa bũrũri ũngĩhũrana na mogwati. Thũri wa Mbogo arĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ gũtigarĩtie thikũ nini kĩririkano kĩa mwaki ũrĩa ũragire arutwo 21 aimwana wa thukuru wa muthingi wa Hillside Academy Darasa. Gĩtabanio rĩu riboti ya ũthuthuria wa cira ũcio nĩrĩkĩtie kũneanwo igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ nĩguo ũthuthuria wa mũingĩ wambĩrĩrie. The file was forwarded to ODPP, who directed that an inquest be conducted, and the same has duly been registered before the Nyeri courts, Chief Magistrates Court. So I think we should be able to hear from the Chief Magistrates Court so that an inquest is carried out and as per the directions of the DPP. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen niwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga mwaki ũcio wabatie kũhingũra bũrũri maitho wa ũrĩa ũngĩhũrana na mogwati ta macio. In my own personal proposal is that it is an area that we need to wake up as a nation and put money in place. Things like fire engines. Many counties don't have even enough fire engines to extinguish fire when it happens, and many counties don't have ambulances. Mũrĩka ciĩgiĩ tũburi tũrĩa tũkoretwo tũgĩthikũrio andũ mwena wa kwa Binzaro kaunti ya Kilifi. Murkomen augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kana no arũmĩrĩri a mũhunjia wa mathomo Mogomu Paul Mackenzie kuona no athiĩte na mbere na kwaranĩria na arũmĩrĩri ake ona arĩ njera. Let me tell you that it's also calls on us to invest also more in solitary confinement for such radical elements. Because, you know, such a person, you expose them to even prison officers, he will radicalize them. Forget about fellow prisoners, even prison officers. Akĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri, Murkomen augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ateti magĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra ikundi cia nyanake kũharagania mĩcemanio ya aruna ao, akiuga ũndũ ũyũ ndũgwĩtĩkĩrĩka. So my message to the people of Mount Kenya is that we have seen what sects and organized gangs can do for community. And in a statement that I saw some people taking out of context, I gave credit to President Kibaki and his minister then, John Michuki, for taking a very firm stand against gangs. And I said that as a cabinet secretary, we must learn from those who went before us and understand that if it was not for the sacrifice they made at that point in time to become tough on matter of security, perhaps we would be paying double taxes in such areas like here. We'll be paying to an organized criminal gang and at the same time to government. And we don't want to go there just for short-term political interest. Inoro TV kumaka untia Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Egatho Theuri wa Mbogo. Nao atimia arĩa mendagia ciũma na mĩcongo ya indo itiganĩte hakuhĩ na rũnyanjara rwa Mara nĩ makenairie kĩmera kĩa mwaka ũyũ gĩa thama ya ngati kĩrĩa maugĩte kĩmahũrĩte njeki na hanene kumana na umithio ũrĩa monete. Nĩ magathĩrĩria thirikari ya Narok nĩ kũmahe mweke wa kwenderia indo ciao iharo-inĩ cia ndege iria irĩ rũnyanjara-inĩ rũrũ ta ũrĩa Wanyũike wa Mbũgua aratarĩria.
rĩrĩ thama ya ngati ithiĩte na mbere kũgucĩrĩria agendi rũnyanjara-inĩ rwa Mara kaunti-inĩ ya Narok, onjoria mathiĩte na mbere kũraha kĩmera gĩkĩ, umithio wao ukiuma kũrĩ agendi arĩa mamagũragĩra indo ngũrani. Kwa sababu watoto wetu wanaenda shule juu ya hii mashanga na tunakula vizuri juu ya mashanga. Waisi mashanga yetu tunashona tukiuza, tunashukuru. Tunashukuru tu kwa sababu hatulali njaa, tuko sawa. Kwa biashara mzuri, nakuja hapa nauza shanga na blanketi na leso, alafu nauza yote shungu na shugua yote, nauza leso 1,000, nauza shiti 2,000. Alafu biashara ni mzuri, safi sana, hakuna shida. Endi acio mana mĩcongo marauga nĩ hĩndĩ kahũa kao keruhĩte na nĩ marahota gwĩthũkũmĩra kĩndũ kuona nĩ metĩkĩrĩtio kwenderia indo ici thĩinĩ wa nyanjara. Tunashukuru gavana yetu kwa sababu ametupea chance ya kuuza hizi mashanga, kwa sababu kama si yeye hatungekuwa huku, na tunashukuru kwa yoyote. Gavana napea kasi, alafu natengeneza hapa, alafu natoa hapa kwa Kirio, kwa Siginani, alafu nafanya kazi mzuri ambao ni wakati wa peak season. Biashara zinaendelea vizuri, biashara zimepeak vizuri sana, na ningependa kurudisha shukrani kwa county government kwa sababu wameweza kuweka mikakati mizuri kabisa ku make sure that park imeweza kuwa na sanity, imeweza kuwa na usawa. Ona gũkĩrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa nyanjara nĩ ũrutĩte mũkana kũrĩ arĩa marahingĩrĩria ngati, makiuga ngari iria iraingĩra nyanjara-inĩ ithũrimwo werũ hamwe na matereba acio, kuona kũngĩtuĩka mũndũ nĩ agurara ona kana gũtharĩkĩrwo nĩ ngati ici, bũrũri waga gũkorwo hatĩka-inĩ ya kweherio ibuku-inĩ rĩa Guinness Book of Record nĩ kwagara mawatho ma thĩ ma ũramati wa nyamũ na nyanjara. Naona sahii hii watu kama hujasomea hii kasi ya wanyama, ukikuja huko ndani umetumwa tu, umekuja tu, labda kampuni moja imekutuma na ujui ile kitu inastahili ufanye kwa ndani ya hifadhi kama hii, unasaribu kila kitu huko. Na unajua wanyama, ile experience tuko nayo ya wanyama haitaki kusumbuliwa kabisa, inastahili kupatiwa heshima na apatiwe nafasi yao kwa hifadhi hii. Imehifadhiwa na government ama community ya Kenya. Mahitirie muno kuheage ni nafathi maume ngari-inĩ mathi hau kwina rũĩ, tondũ rĩu nyamũ icio nĩ kũrũga ciarũgaga. Ĩrĩa wothe ciraruga nĩ ciheagwo nafathi, tondũ kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo ecosystem, natural ecosystem. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Ngatho Wanyoike wa Mbũgua, na riboti ĩyo kwamba gũtũhe tu ndagĩka nini cia gũikĩria no gathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. This week, save big on new offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef gima nĩ raithi gũkima na ĩcama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef tiga tu. Masterchef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Uniubangite kugura ng'undu yaku mwaka uyu, gaka niko kahinda karia kega. Ng'undu yaku nĩ gwetereire na gũkũ nĩkuo ĩrĩ Ocean View Ridge Vipingo, kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Achievers Paradise Kemuka Gong no wake mũciĩ waku gũkũ o ũkĩrutaga wĩra Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 399. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kwenda horo waku kimemia gutire mubango tubangagwo kagacira nginya gituma ngure nguo cia mwana mukaga guko mugaturia maru mukirira mamira guko guothe mukihoya wira no ndamuhe wira riu wira ni mathimu na micene etigwo ithi ngai ndakoragwo kundu guothe kai ngai wa kare ni uyu athia kuhoya kundu kuraihu ati Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ twacokereria kũrĩa ngwatanĩro ya ahũri biacara kaunti-inĩ ya Embu yugĩte ndĩgwĩtĩkĩra rĩngĩ biacara ciao gũborwo gũthũkangio na kwanangwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ahũri biacara aya maugĩte ona gũtuĩka nĩ maratĩa wĩyathi wa gĩgatiba wa andũ kũrũrũngana ti kĩhoto o hĩndĩ kwagĩa na mĩrũrũngano magatigwo magĩtara hathara ya makiri ma mbeca. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Tauni-inĩ ya Embu turakora Kariwa Kamwithi arĩ nduka-inĩ yake ya kwendia nguo na magemio ma ũhiki ĩrĩa nĩ nduka ya ĩmwe iria ikoretwo igĩthũkangio mũno hĩndĩ ya mĩrũrũngano tauni-inĩ ĩno. Na ti nduka ĩmwe kana igĩrĩ, ĩndĩ nĩ nduka kĩhĩri cikoretwo cigĩborwo na cigathũkangio na gũtiga ene na kĩrĩro kĩa hathara nene. To the criminals who infiltrate peaceful demonstrations aiming to root and destroy our businesses, let this be a stern and very strong warning. We will defend our businesses with all we have, with all our strengths. Igũtha rĩrĩ kũrĩ ahũri biacara tauni-inĩ ya Embu na icigĩrĩra ciayo nĩcio citũmĩte magĩe na gĩikaro makiuga cigana nĩ ciaigana. Chochote kile kitatokea kwa tauni yetu tutajaribu kutafuta mikakati yote ile itafanya vurugu isikuje kwa mabiashara zetu. Yes, we not allow a few criminal elements to bring Embu down to its knees, and that will not be tolerated.
Mirurungano ya kiumia kihituku igie ngucanio cia mihaka, ahuri biacara aya maugite imacoketie cuba gitina, makiuga mirurungano teno ni irahomia wonjoria wa tauni ya Embu, o riri tauni ino ikoretwo ikiyukiriria kiwonjoria na njira nene. To prospective investors, Embu is open for business. It remains truly a land of immense opportunities. We as the local business people, we want to assure you of a safe and conducive environment to invest, grow and prosper. Aingĩ makiuga marĩ na mathirĩ ma ngombo mararĩha, marĩa mathiĩtio makĩyoranagĩrĩria na nginya gũcũngĩrĩria angĩ gũtahwo na amwe nginya kũhinga biacara ciao. Tumetaabika sana kama wana biashara, wakati wote kuko na maandamano, hatufunguangi biashara zetu, zingine zinaibiwa, mali inaharibiwa na hatutaki hiyo kitu itendeke tena. Nimokereirie ateti amwe aria marauga nio marakombora nyanake cia ngũĩ iria iratonyereria waganu mirurungano-ini. To all politicians elected and aspiring, we voted for you, or we vote for you with a clean heart and out of love. As an association, we are just business people and we have no political inclination at all. However, we no longer tolerate reckless rhetoric that incites emotions and disrupts our business operations. Ahuri biacara aya marĩtie hĩndĩ ĩrĩa marathuraga atongoria erũ a ngwatanĩro ya onjoria taũni-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Ngatho Wangari Maria wa Mũigana. Nake Minister aruti wa wira wa muingi Geoffrey Ruku ni ahinyiriirie aruti a wira a muingi manyihie uitangi wa mbeca cia muingi kuhetukira ng'endo itari na kiguni na marehi ma ng'endo ici. Akiaria mukawa-ini umwe guku Nairobi, Ruku augite thabari nyingi cirohwo ni maabitha anene thirikari-ini no kumeria irameria mbeca cia muingi na itire na kiguni kuri muingi, na uguo gucora thirikari ya President William Ruto ta thirikari ina uitangi. Ithenya-ini riu Ruku oritie maabitha aya kwiheana gutungatira muingi gutari guteanga mathaa. Try as much as possible in building our workstations. We wait for what may be required for us from our seniors, from our juniors. But there is too much traveling across, not in public service, in the entire government. And in the entire government, I mean in executive, that is now the ministries, in judiciary, in parliament. How's that? Traveling across the world. So, jamani, let's find some time. Let's be in our workstation. I have committed myself. I'm not going to travel anywhere, and the PS knows that. Naguo thibitari wa engineer level 4 ni ugomithanitie anyitite matiganite na kumathomithia bata wa njanjo ria mundu afatie guthecwo muturire-ini niguo kuhitana na mirimu itiganite. Maya mokite oriri njanjo citiganite ikoretwo igitungio regani ni dini, ikundi cia teithio o undu umwe na muingi. Tore Simon Gure aratariria. Thibitari wa engineer level 4 rehete hamwe anyitite mikuma honge citiganite muoroto wari kumathomithia bata wa njanjo nao makorwo magitambia ndeto icio matura-ini niguo gutigirira muingi ni wamukira njanjo iria ingikorwo ibatarainie. Tuko hapa leo kuongelea kuhusu mambo ya chanjo kwa stakeholders wetu wenye wako hapa Kinango ili waweze kutusaidia kufikisha hii maneno ya immunization ama ya chanjo katika vijijini kwa community zetu, ndio iweze kuchukuliwa vizuri na tuweze kuzuilia magonjwa ambayo yanasumbua watoto wetu waweze kukua wakiwa na afya njema. Ndeto cia muhuhu ciegie njanjo ting'ani bũrũri-inĩ amu ikundi citiganĩte o hamwe na ndini nĩ imwe cikoretwo cikĩrũgama na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kũregana na njanjo, ũndũ ũrĩa aharĩria mũbango ũyũ maugĩte ũkoretwo ũkĩonekana kumana na kwaga mathomo ta maya. Nĩtũĩ nĩ gũkoragwo na ihĩngĩca nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa njanjo iroka kũrehwo nĩ thirikari. Nĩ gũkoragwo na andũ a makanitha ngũrani magakorwo makiuga njanjo rĩngĩ ti njega, na nikio tukite muthenya wa umuthi nigetha andu mathomithio macoke mahote gutwara uhoro ucio matura-ini maitu mothe nigetha aciari tu aria mangikorwo hihi mena kaundu mareciria ta kangikorwo atari kega uhoro wa njanjo
makorwo magitaukirwo. Bata wa njanjo ngũrani nĩ ũtarĩirio ta mũthingi wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, amu nĩ ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ gwĩtiria mĩrimũ hamwe na kũhe mĩĩrĩ hinya. Na mwana angĩaga kũheo njanjo kwĩ mogwati mangĩũka kana angĩcemania namo ma mĩrimũ ĩrĩa tũgitagĩra na njĩra ĩyo ya njanjo. Kwa mũhano mũrimũ ta wa measles, mũrimũ ta wa gĩthũkũ, mwana angĩrwara nĩ akoragwo ũgwati-inĩ wa kũra maitho, ona kũra matũ, ona rĩngĩ na rĩngĩ gũkua. Ona mĩrimũ ĩno yongĩ yothe, mĩrimũ ta polio, mwana angĩaga kũheo njanjo ya polio no agĩe na wonje wa magũrũ na aremwo nĩ gũthiĩ. Na njĩra ĩrĩa hũthũ biũ ya kũgitĩra mogwati macio no njanjo. Munini wa komishona wa Kinangofu ya mũhuro Jackson Ombati orĩtie mũingĩ kũhũthĩra mweke wa kwamũkĩra njanjo rĩrĩa thirikari yatangatha gũkinyĩria mũingĩ ũtungata ũcio. Tunaona kwamba serikali inatumia fedha mingi katika mambo ya kutibu na curative. So tunapounganika hapa, tunahimiza shikadau waende pale mashinani, tuhimiza wananchi kwamba badala ya kutibu hii magonjwa ambayo yanaweza kingika, tupate chanjo mapema, tupate yale magonjwa ambayo tunaweza yakinga mapema ili gharama ya kutibu ipate kwenda chini. We don't want to spend a lot of money because of curing. We want to spend a little bit less so that we can cure these diseases that are preventable. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Nakĩo gĩkundi kĩa andũ ethĩ arĩa marigicĩirie mũgũnda wa ũkũria wa mananathi wa Del Monte kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu maroria minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ũkinyithia magũrũ make mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo kũmenya marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na ta ũrĩa Joseph Wasira aratarĩria ũũ nĩ thutha wa Murkomen kerĩga kiumia gĩkĩ Murang'a kuoneka gũtetera borithi ake na makĩria thutha wa ũmwe wao kũhũra rithathi na kũraga mũndũ. Ciumia igĩrĩ hĩtũku rĩrĩa Stephen Marofu mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ahũrirwo rithathi na akĩũragwo mũgũnda-inĩ wa Del Monte nĩ mũborithi na kũrĩa arathikirwo mwena wa kĩhiũ mwĩrĩ. Mũingĩ gwata atongoria marũrũnganire mwena ũyũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie ya Gatĩ na macũngĩrĩra komanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi akĩanĩrĩra gũthamio kwa OCS wa ceceni ĩyo. Basila akawaambia the OSPD no icera-inĩ rĩake wabici-inĩ ya komishna wa kaunti ya Murang'a kerĩga kiumia gĩkĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen araugire kaingĩ arangĩri na borithi nĩo makoragwo macogothetwo kũrĩa oho kĩrĩire ateti akiuga nĩ maracogera ikari. Political leaders are inciting citizens to invade farms and steal in the name of historical land injustice. It must be known that the multinational companies Kakuzi and Del Monte are some of the top employers here. Don't put the security agencies in a position where they will have to commit, maybe they will have to use excess force in terms of enforcement. Na nĩkĩo aikari aya na makĩria kuma gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kĩrĩa kĩakanĩte na mũgũnda ũyũ maroria Murkomen hĩndĩ ĩno arathiũrũrũka mũbango-inĩ wa Jukwaa la Usalama gwĩkinyia gũkũ we mwene nĩguo kwenjera na kũmunya mũri wa ũthũ ũrĩa ũkoretwo kuo gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ na aikari. OCS araririe kĩrĩa arerirwo no ithuĩ ta community representatives on behalf ya Wanjikũ tũtirarĩ ho. Our leadership, and I can mention without any an iota of or either blink of an eye, Mheshimiwa Amaua ndarĩ hau, Mheshimiwa Betire ndarĩ hau, na nĩo mathiĩte kũrũgama na Wanjikũ. Koguo Murkomen ta CS wa thirikari ĩrĩa ĩrathana ũmũthĩ ũyũ tũrenda wĩtane mũcemanio. Ruta my brother nĩ mamũrĩithirie ngui na makĩmũhũra mũno ononaga na ritha rĩmwe ta kibikibi. Na rĩu thaa ici my brother ũcio ona ũngĩmũria maũndũ maingĩ akoragwo ahana ta mũgũrũki tondũ wa mũhũrĩre ũrĩa mamũhũrĩte ona ndamenyanagia ũrĩa ekaga. Tũrĩ na iwanja gũkũ cingĩakwo mathukuru ma kothi cia moko na mũndũ ũgwĩtwo gavana Kang'ata tũmwĩre na tũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũĩ kũrĩa Gĩkono nĩ kũrĩ mũgũnda wa ĩka 4
na mugunda ucio watengetwo uri wa gwakwo polytechnic kiharo kiu gitire giakwo kindu kiharo kiu tuke twakirwo cukuru wa kothi cia moko ciana citu ni itwarwo kuu ni ithomithio makothi ni ikuhota gwetha mawira. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Nao arwaru a cancer taũni-inĩ ya Nanyuki makaire thirikari kwagĩrĩria mũbango wa marĩhi wa kũhũthĩra SHA, makiuga marĩhi maguo o mwaka nĩ marahatĩrĩria mũno, ũũ atĩ amwe nĩ mararemwo nginya nĩ kũrĩha. Thoi wa Wairimũ niwe ũratũkinyiria makaya maya. Hĩndĩ ya mũcemanio wao ũrĩa macemanagia mahinda kwa mahinda kwaranĩria gwĩkĩrana hinya na kũririkana arĩa makuĩte kumana na mũrimũ wa kansa, arwaru aya o hamwe na arĩa mamatungataga maugĩte ũrũmwe wao nĩ ũmateithagia thabarĩ-inĩ ya kũikara na mũrimũ ũyũ. Kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa wĩna mũrwaru nĩ kũmwenda, na hingo ĩrĩa wamuonia wendo, nĩ tondũ mũrwaru rĩrĩa wamuonia wendo nĩ aiguaga ngoro yake nĩ ĩraigua wega. Ati mundu hĩndĩ ĩrĩa ara survive cancer meciria nĩ maingĩ, cancer nĩ kanjokerera hiyo tũgĩthomithia gĩtukero no ikorwo ĩrĩ family-inĩ yanyu, ciana ciakwa nĩ ikanyitwo nĩyo. Andũ aya nĩ magĩte kĩndũ gĩgwĩtwo mental education, kana ũrĩa kametwo kĩcungu nĩ mingi. Thĩna wao ũrĩ kũritũhĩrwo mũno nĩ marĩhi ma ũrigiti wao kũhũthĩra SHA ma mwaka mũgima, makĩũria thirikari kũmarora na ritho rĩa tha. SHA tiga hau ĩrahinyĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa kũrĩhio mwaka, korwo tũrarĩhio mweri na tũhote ithuĩ andũ a cancer no tũteithĩke. No rĩu nĩ ĩrakinya handũ ĩgatũma andũ maremwo nginya nĩ gwĩka ũndũ, ona andũ aingĩ nĩ gũkua marakua. Ngũhoya thirikari korwo nĩ tũcokerie ũrĩa tũrarutaga 500 o mweri handũ ha gũtũrĩhia SHA na mwaka, tondũ rĩmwe tũrakinyĩrwo gũthiĩ kiriniki citũ ikarema, tondũ tũrerwo tũrĩhe wathiĩ ũkerwo no nginya ũkorwo ũrĩhĩte mwaka mũgima. Oho nĩ morĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari cia kaunti kũigithia makĩria harĩ kũrehe macini cia ithimi itiganĩte cia kansa hakuhĩ nao, nĩ amu nĩ matangĩkaga mũno magĩthiĩ ng'endo ndaya kũrĩa macini cikoragwo. Ko no kũhoteke tũreherwo macini icio hakuhĩ, no tũkene tondũ rĩngĩ mũndũ agũthiĩ Nairobi, rĩngĩ ndũrĩ tigiti na ndũthiĩ wiki. Ona thibitarĩ citũ iciretwo rifaro rĩ, ona cio itigĩkĩrwo macini ciothe, okorwo nĩ kĩmwe gĩũke Nanyuki, okorwo nĩ radiotherapy gĩũke, okorwo nĩ mandagĩtarĩ maya makĩũhĩgĩrĩire tũgakĩragwo atĩrĩrĩ, mweri mũna rĩ ndagĩtarĩ mũna rĩ nĩ woroka kwanyu Nanyuki. Morĩtie arĩa maikaraga na kansa guothe bũrũri-inĩ kwĩhe hinya na makĩria kwĩhoka Ngai. No tũrauga nĩ Ngai ũkoretwo arĩ mwena-inĩ witũ na agatũhotanĩra, na ithuĩ tũgetĩkia atĩ kwĩna Ngai gwĩkaga maũndũ. Ũguo ingĩenda kũũmĩrĩria andũ na ndĩmere nĩ wega momĩrĩrie mehoke Ngai, tondũ mũndũ wothe hokete Ngai, Ngai ndamũtiganagĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Ngatho Gĩthui wa Wairimũ. Nao arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya mbura marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari kũnyihia marĩhi ma maĩ ma ũrĩmi ũcio kuma ciringi 7,500 nginyagia ciringi 5,000. Mwandĩki mũkaru wa ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ Ephantus Kĩmotho augĩte watho ũcio ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ president ũrakinyanĩirio thutha wa kũrĩka gwa tabarĩra ya maĩ ya Gravity, maĩ marĩa megũteithia kuongerera ĩka cia mũgũnda ũcio iria irarĩmwo mũcere kuma ĩka 3,000 nginyagia ĩka 25,000. Oho aigithia nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũcio thutha wa rũhonge rwa ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ kũgaya ĩka 10,000 cia ũrĩmi wa mĩhĩrĩga ĩtiganĩte. Wakulima before Gravity system ianze, wakulima walikuwa wanalima 6,000 acres, but baada ya Gravity sasa the Bura Irrigation Scheme can command 25,000 acres. Kati ile 25,000 acres tumeelezea wakulima vile National Irrigation Authority imefanya. Leo NIA walikuwa wamekuja na certificates wapatia wakulima, lakini baada ya kujadiliana na viongozi tukasema tupatie wakulima hizo 2,000 acres baada ya kuclear that area. To make sure sasa wakulima wote wa hii Bura Irrigation Scheme wamepata 12,000 acres. Hii Gravity imesaidia na itasaidia sana. Hapo nyuma kulikuwa na shida mambo na ukosefu maji, mkulima kosa kwenda shambani, lakini kuanzia leo vile tuko kila kona, kila mahali mkulima amefurahia na amepata maji na watu wako sawa. Kulingana na investor ya nini sera rais alisema Bura Scheme ndio itakuwa italisha wa Kenya wengine kwa sababu tuko na ekari nyingi na wakulima wako. Nataka kuhakikisha kwamba wale investors ambao wamekuja tutawakaribisha
moja tu tunataka kuhakikisha ni kwamba wale wakaaji ambao wako sehemu yao wasisumbuliwe na waweze kukaa, na hawa investors waweze kupewa sehemu ambaye wakaaji wanaridhia kwamba ni hapa ndo wanafaa kufanya mashamba yao. Nao makiria ma yuthi girigiri kuma itura-ini ria Simoni Lungalunga kaunti-ini ya Kware meyandikithitie makenda kuheo ibande kuhetukira wiyandikithia uria uratwarithio na mbere matura-ini ma ceceni ya Huduma Center Kware. Urugamiriri wa ceceni urauga wiyandikithio uyu ni kionereri kia uria andu aingi makiria ethi matari na ibande matura-ini maingi ma bururi noguo makaga kwamukira motungata ma thirikari makiria maria mabataraga ibande. Mihango ino iria irambiriirie na njira ya andu ethi gutheria hungururu cia iria ria uhindi mwena wa Simoni. Andu ethi no mareyandikithia na ruhonge rwa SHA, mareyandikithia kugia na certificate cia guciarwo na NSSF gatagati ka mangi. Kwa sababu wengi huwa wanapata changamoto ya kufika kwa ofisi zetu kwa sababu ya mambo ya nauli, especially watu ambao wanavuka kutoka Wasini kukuja kwenda hadi Kidimu, wanapata hiyo changamoto ya usafiri na wafike huko na lazima wakuja na mzazi, na ukiangalia jamii ya huku wengi wako ni wale wanaishi na mapato ya chini. So if the government can have a way of supporting the ministries to have many outreach to serve the customers or the mwananchi at the ground level, it will be a nice step, a very positive one. Changamoto kubwa ambayo tumeona kwa wananchi wetu ni kwa sababu hizi huduma zinapatikana mbali, na tukaona sisi kama CBO tulete hizi huduma karibu. Tukaongea na wenzetu wa Huduma Center na wakakubali kusimama na sisi, na wakasema kwamba tutajumuika pamoja, mnapofanya sehemu yenu na sisi tunafanya yetu, yote ni kwa ajili ya kufanikisha maisha ya jamii. Tuwe na yale mazoea ya kwamba ukiwa na taka kuna sehemu ambazo zimetengwa za kwenda kurusha taka zile, na pia kuna taka zingine ambazo ziko na manufaa, pengine chupa za plastiki wengine wanazitumia kuzisafisha tena kuuzia bidhaa. Nao magavana atatu kuma matura maria makoragwo na nduriri cia Samburu, Naroko na Kajiado maugite mwerekera-ini wa githurano kinene makerekeria nduriri icio kunyita mbaru aria magathukira ruriri rwa Ilchamus giturwa bunge-ini. Makiaria mari Kajiado, magavana aya maugite ruriri rwa Ilchamus ruria rukoragwo Baringo rukoretwo rutirikitwo metha-ini ya uteti bururi-ini na matire mo bunge kana seneta wao na ihinda ni ikinyu ithabu riri cenjie. Riu maraikiria ciama cia kiuteti murigo wa gwethera ruriri ru mweke ona wa guthukirio mubunge bunge-ini ya bururi kana ya Senate niguo magie na mumateteri. That for those political parties that will want to advance their interest within our counties, the first step is to make sure that you have a nominated James person in your list, so that for once we can have a James person, a Ilchamus person, sitting either in the National Assembly or in the Senate. This is a community who since independence have never had any of them sitting in parliament. It is our collective position as the Ma Nation that it is time now for Ilchamus to have their voice in our parliament through nomination. This time around, any party that is going to nominate Ilchamus as a nominated MP or a senator will have to come from Ilchamus, not Kajiado, not Narok or Samburu. It has to be Ilchamus, because we have never had even a single person sitting in those two houses. Na oromwe gatagati-ini gatwarithia anduthi wanariririo mahinda kwa mahinda ende omithio wa oromwe uyu kaingi duonekaga muno maundu-ini ma mwathanire na riria atwarithia mabatara kuhaturwo ni utongoria uria mahagika itura-ini cia utongoria. Atwarithia anduthi maugite kaingi ni riria macokaga gutitika mirigo yao o ene riria matungwo ni mathina, ona gutuika oromwe wao ni umateithitie kuhuranira ihoto ciao kuma kuri aria mamahinyagiriria. Tabarira itu ya ng'ano cia nduthi Julius Karithi wa Munene niratuthathaurira umithio wa urumwe wa atwarithia anduthi na mwerekera wa kuruira ihoto cia ruhonge ruru matuko-ini mokite. Unene wa kirindi utauragwo na hinya wakio indi riria kirindi giki kiaga mwerekera wingi wao hanaga ota wa mbago nyingi iria itari rathi. Ruhonge rwa nduthi ruri gitagati-ini kia iria ici turaririria indio kuma agu wingi wao utauragwo na kuhuthika na njira ngurani na kaingi magicira ciigi urume wao makoragwo hamwe indi makigunika makoragwo mahukanite.
ciathanaga ikigwa itiathanaga ikiumbuka. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ndereti ya wĩingĩ ũrũmwe na umithio wa nduthi matũra-inĩ ting'eni matu-inĩ ma aingĩ, no kĩũria kĩa ũrĩa jeshi ya nduthi ĩgunĩkaga na wĩingĩ wao gĩtirĩ kĩona anja. Mahinda kwa mahinda mahũthĩkaga ta ndaraca ona kana ngathĩ cia gũkinyĩra matunda, na wona magethwo matitũngagio kĩndũ. Hũthĩragwo ũru mũno nĩ wanasiasa na most specifically andũ arĩa makoragwo kũrĩa thĩ, andũ ta MCAs na MPs na ũgakora hĩndĩ ciothe twetwo ko nĩ mũcemanio, ũgakora twatiga mawĩra maitũ, twatiga ũrĩa twĩkaga nĩguo tuone kĩndũ gĩa kũrĩa, tugacoka tugathiĩ tukaheo harĩa 200 marĩa matangĩigana nginya maguta. Na nĩkĩo turenda in the next general election ĩrĩa ĩgũka 2027 nĩkĩo turebanga hamwe na KBA, tugakoragwo nĩ tũcainanĩire na andũ acio wana siasa, makahe anene aitũ mbeca iria cigũtũma atĩ ona twainũka hwainĩ gwitũ nĩ gũkũinũka na kĩndũ gĩa kũrĩa, ona ciana citũ nĩ igũkenera mũtũrĩre ũyũ. Mwerekere-inĩ wa gũkinyĩra ihoto ciao, rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũkoretwo rũkĩgeria gũthugunda njĩra itiganĩte iria itithĩrĩirie gũkinya mateta mao kũrĩ atongoria. Ĩndĩ nditimũrano na mũgayũkano gatagatĩ-inĩ ka ũtongoria wa nduthi ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene wao gũtaũrwo ta gĩkundi kĩrĩ na ũhoti na icoka nene matu-inĩ ma bũrũri, kuona wĩingĩ wao wa atwarithia nduthi matanyihĩire 2.5 ũrĩ na ũhoti mũnene wa kwĩhanda na kwaria na mũgambo ũmwe. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrenda thaa ici nĩ tũrenda na ithuĩ tũkorwo bunge kĩrĩa tũngĩhoya thirikari, no twende gũkorwo na section ya andũ a boda boda, tondũ ithuĩ twĩ thirikari ĩngĩ nene, thirikari ĩra comprise almost 5.9 million people arĩa maratwarithia boda boda. Policy iria ciathondekirwo hĩndĩ ya Matiang'i thaiya 2019 ciarĩ njega mũno, tondũ cia insistaga andũ makorwo thĩinĩ wa sacco na andũ maungane na andũ makorwo thĩinĩ wa ikundi. Ũguo policy ĩyo twamĩthondekire na nĩ yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno cia bũrũri, yathondekirwo mĩaka 2, kũngĩhotekeka yoyo ĩrutwo rungu rwa metha nĩgetha ĩtuĩke implemented na nĩgetha andũ aitũ a boda boda matuĩke a gũteithĩka. Ona gũtuĩka nĩ manyitanagĩra maũndũ-inĩ ngũrani, rĩrĩa ũmwe wao agwatwo nĩ thĩna ona kana gũbatara ũteithio o wothe na njĩra o yothe, nduthi ndĩrĩ yagĩa mũtaratara mwandandũku wa mwĩkĩre wa maũndũ. Handũ hothoni nĩ tũteithanagia mũno, ithuĩ ta wĩ mũrata nĩ tũgũtwaraga tũgathiĩ kũu tũgatiga tweka maũndũ mega, ngumo njega kũu, tũtithũkagia ithuĩ, tũnyitagĩrĩra ũmwe witũ tũkamwĩka maũndũ mega. Ona mathiko-inĩ no ũguo nĩ tũthiaga tũkamba hema kũu, tũkaina ngũ, tũgeka maũndũ maingĩ mũno kũu, andũ magagĩtigwo marĩ akenu. Ithuĩ ũmwe witũ tũtimũtigaga nja. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, ithuĩ enyewe no tũcagũre mũndũ na tũmũtware harĩa na twanatwara tharũ nginya ona ũrĩa twĩ nake mũtongoria tũtongoragia thaa ici rĩ, tiga hau igũrũ rĩ, haha thĩ rĩ, aimĩte o kĩrathi-inĩ kĩrĩkũ? No mũndũ athiĩ na hau mbere rĩ, nĩ athiaga gatuge ahũna rĩ, nĩ ariganagĩrwo nĩ arĩa atigana thu. Niĩ ũguo nĩguo ingiuga, tondũ mũndũ athiagia mbeca athiaga agakinya kĩrathi kĩngĩ. Umithio wa ũrũmwe wao mũno wonekanaga rĩrĩa ũmwe wao atharĩkĩrwo mĩrũrũngano-inĩ ya maũndũ mamakoniĩ, hĩndĩ ya gũcakaya ũmwe wao ona gwata mateta-inĩ ma mawatho marĩa magathĩkagwo na muoroto wa kũmahinyĩrĩria, na rĩmwe nĩ matoboraga kana magatuba. Ũrũmwe witũ andũ a boda boda tũkoragwo na ũrũmwe rĩrĩa mũndũ witũ ũmwe angĩkuĩrwo, ũmwe wa boda boda angĩgũthwo, kũharacwo nĩ thigari tũthikagĩrĩria, tondũ tũkoragwo na ũrũmwe mũingĩ mũno. Ũrũmwe witũ tũgĩtĩkĩra kũnyitana, tũiguane wega, tũikare thĩ twanĩrĩrie ũhoro wa kũgayana keki. Tũkorwo na mũndũ witũ atũrepresent, okorwo no mbunge kana MCA kana gavana, no tũkorwo tũkĩgũtũra president wega, ũndũ mathĩna maitũ nĩ hotaga gũtĩmbũ metha-inĩ. Tũngĩnyitana tũhote gũtwara atongoria aingĩ rĩ, mathĩna maitũ no tũrorerwo, na atongoria arĩa makorwo na ũmũndũ matigathiĩ mariganĩrwo nĩ ithuĩ arĩa matigana gũkũ thutha. Mĩaka mĩingĩ kuma nduthi cioka Kenya, umithio wa ũrũmwe wa atwarithia a nduthi ndũrĩ waciara matunda ũrĩa kwagĩrĩire, na rĩu marauga ihinda nĩ ikinyu maikio ibuku-inĩ rĩa mathabu ma ũtongoria. Ĩndĩ maya mothe mangĩkinyanĩra mangĩiga ngũrani ciao keheri-inĩ, mathiminde ũrũmwe wao na mahingũke maitho mone ũhoti ũrĩa makuĩte kũgerera ũingĩ wao. Ng'ano cia nduthi kuma Thĩka, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.
nĩ ngatho Julius Kareithi wa Mũrere na ũkinyanagĩria na hau twambe tũhũmũke o rĩngĩ ũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Orerai na mumenye atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai nĩ ngatũgĩrio ndũrĩrĩ-inĩ na ndũgĩrio thĩ yothe. Kiumia gĩkĩ tarĩki 28 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka twĩyo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Wenda tũthiĩ kiugo gwa kiugo nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ ĩcenjie mũthenya wa ũmũthĩ. Nyitanĩra na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ngũhoya ũmũthĩ ũndũ mũnene Ngai araria igũrũ rĩaku. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nende konyine na chajamboke Odhani harere inekerugo Nejaurete kuwa yake Akauga kuwa yake keno Nejaurete kuwa yake Akauga kuwa yake keno Ndohori waradhemo Kugwatira skiza Odiaru Baruru ni star 812 star 789 hash. Inoro ni mushi wa iliothe. Nĩ twacokererio rĩngĩ na rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa ngwatanĩro
ya kiama kia FKF ni mararikirie mathomo ma thikũ 2 maria maraheanagwo kuri maabitha matiganite airafu na marefari a guku bururi-ini na kuringana na abitha munene wa CAF uria uraheanire githomo giki itanya ni guthomithia anyiti itemi mbĩtĩka-inĩ cia mubira wa maguru niguo kugia na uigĩrĩrĩki na waragania hĩndĩ ĩrĩa maratabania mĩhang'o ya kuramata na kunyabara ngucanio itiganite kuona waragania noguo ũngĩcũngĩrĩria aigithia gũka gũitĩrĩra mũthako wa mubira wa maguru mbeca. Ciama ici ikoretwo igithagania mathomo ta maya mahinda kwa mahinda ende uigĩrĩrĩki na waragania ni thĩna munene ũkoretwo ũgũmĩire mũthako ũyũ ũndũ ũrĩa ũtũmaga wage gũkũra na kũgucĩrĩria aigithia. We've been able to talk to the teams and also the referees, and integrity is very, very integral in competitive and the quality of the league. We are starting our leagues on 13th, and we want the fans back. We want to see the sponsors come, and the sponsors cannot come when the credibility of the league is in question. They play a key role during the games. They are the visible hand of the federation during the game. So when they deliver, they do a good job. Everybody is happy. The fans are happy. The clubs, they are happy because the game were very well refereed, and that had more value to the growth of the football overall. Cihandĩte mũnyugĩ thaa 8 cia mĩaraho kuma we twanjanirie nawe thaa 5 cia kĩroko nginyagia thaa ici nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na kũrĩ arĩa othe makinyanĩria tabarĩra ya uge na tabarĩra na inoro mĩaraho ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ wĩra mwega. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi gĩa na mĩaraho mĩega.